Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamanio uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoshe nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ono ngirugama hau ithuĩ tũrĩ bihacuterekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tero ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ya kungo moyanga
kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ mĩhĩrĩga 12 gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. na indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
Turagia nake na iretu ona tukenge mwarikia Uciaro ni kigongona turaga imwe ndanite Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite Maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Cia matũrire mekore mwe Tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make Magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Acia mũtika mathikĩrĩrie Tondũ mekũmwĩra mwĩye maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio Mwekaribu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno no Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi nake Petero agĩka atĩa akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga ariũ na arĩ ithe witũ ona ko nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre
irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu daimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ daimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV. Murata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu
kia Jehova nikabosingoka na rĩera mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo ira ehokeku tũihũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo ira ehokeku tũihũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi ugai ni twakimomora inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa roho mutheru ndarekereria mwaki wa roho mutheru ndarekereria mwaki wa roho mutheru ndarekereria mwaki wa roho mutheru ndarekereria hinya mweru utorania mweru marua maku ma thitango matiigacira twaharagania wira waku ta tenai twaharagania thitango ciaku twaharagania marua maku twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe we niwe Ngai iguru ria ciana citu we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao twagira wabici ciao kiene twagira mawira mao kiene twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwethondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera tumugoce nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ on behalf of Tarakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ Bwana asifiwe sana Petro Johana Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah Jeremia Isaia Bwana asifiwe sana na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ
na makigerera ruo-ini no makiiganwo ni wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũndo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Wa wĩra ũrĩa ũrutaga wa gũteithia Ngai mahinda-inĩ marĩa tũrĩ wĩ thĩinĩ waku. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ na nĩngenagio nĩ ũthamaki ũrĩa njaragĩrĩria na ndiwaragĩrĩria ndĩna thĩna kana ndĩna guoya. Ngahonokio nĩ thakame ya gatũrũme ĩgathambia na ĩgatheria na ngakinyĩrĩka kiugo-inĩ kĩa Ngai wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, nĩo makoragwo matũhete kanya ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno na magakorwo metĩkĩrĩte tũingĩrie magũrũ maitũ gatarũ-inĩ kao nĩgetha tũhunjĩrie andũ kiugo kĩa Ngai. Na twĩtĩkĩrĩtio tũrĩ ta Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũgetĩkĩrio wĩra ũyũ nĩ Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ĩrĩa ĩgĩra kũrĩa mwena wa USA. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha ndĩmũtarĩrie harĩa tũkinyĩte rũgendo-inĩ rwa wendo na harĩa tũrorete kũrĩkĩrĩria naho na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa muoyo na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha. Moko maku nĩ mamenyerete gũtirĩrĩra. Moko maku nĩ mamenyerete kũrũnga wega. Moko maku nĩkĩo ndĩrirĩirie kũgwa moko-inĩ maku tondũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ thayũ na gĩkeno. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno ya Jambo Radio, aya matũhete ihinda rĩega na magatũhe kamweke kega ithaa-inĩ rĩrĩ kwambararia rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa timu ĩrĩa yacokanĩrĩire na ĩkĩona nĩ wega ĩnyitanĩre na kĩgongona gĩa Theophilus TV. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũrute wĩra waku gũteithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mũrungu mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mũrungu mwene hinya. Jesu kĩgongona kĩa ma torĩa tũraga muoyo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai.
na ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria tugomanite mitambo-ini ya YouTube, ona aria tugomanite mitambo-ini ya Jambo Radio, ona aria turanyitanira thiini wa bururi wa Kenya turi thiini wa Theophilus TV. Ritwa riaku rirotugira Ngai kigongona kiama. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uikarire giti gia tha na Ngai uikarire giti gia utheru. Ni utwaranite na ithui rugendo-ini rwa tumwo, na ni ututhomithitie wega Roho Mutheru wa Ngai uhoro wa James. Turorete kurikiriria thiini wa ibuku ria James. Ni thengio ni kuri ukoretwo gitwarana na ithui, ni thengio ni tondu uria ukoretwo gituruta no gituthomithia, na ni twitaukitwo na tukemenya ona ithui turi atumwo na turi arutwo a Mwathani. Ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kiama. Twi moko-ini maku twetereire kuigua kuma kuri we Roho Mutheru wa Ngai, uhuthire tu ta kindu giaku kia wira, nigetha thi no igue na emenye uria we utarie na uria uhana, tondu wi Ngai hamwe na ithui. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni wega muno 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 ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Ni kanya kega twaheo ni mitambo ya Jambo Radio, na nigetha tuhunjie o kiugo kia Ngai, tituke twiguthe githuri kana twigane, tituke twiyambe ni guka kwaria kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Ni njui ihinda riri rionekete na undu wa iguru gwathana, rionekete ona undu wa hinya wa Ngai, na rionekete ni tondu wa utugi wa Ngai. Andu aria othe mari thiini wa bururi wa Amerika aria mutwitikiritie gukorwo tukihunjiria gataru-ini gaka kanyu, kahinda karia kana mahinda maria Jesu Kristo muru wa Ngai ari muhuro wa riwa, Simeon Peter etikiria Jesu aingire gataru-ini gake. Kiugo kia Ngai kiugaga arikia kurutana amerire maikie rugara rwa ndigi haria hariku. No Simeon Peter makiambiriria rugano, makimwira Mwathani ithuĩ tũraire ũtukũ mũgima na tũtigwatetie kĩndũ oronaki. No nĩ tondu wa ciugo icio ciaku nĩ tũgwathĩka. Ti kũgerera tũtagereraga mathĩna-inĩ maritũ ma kwaga kũgwatia kĩndũ onakĩ ũtukũ wĩ wothe. No nĩ tondu wa wĩtĩkio na ũthingu wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkomĩrĩria mũno na tũgetĩkia no tũrĩgwatia. Ng'ano iria tũheanaga ikoragwo irĩ ũira wa mathĩna maria tũgereire. Simeon Peter nĩ ũira arutaga wa atĩ nĩ ararĩte iria-inĩ ũtukũ wĩ wothe no ndagwatĩtie kĩndũ oronakĩ. No Jesu akĩmwĩra, athĩkĩra ũguo ndakwĩra, ikia rũgara rwaku rwa ndigi harĩa harikĩte. Nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondu etĩkĩra kũigua mũgambo na akĩrikĩra thĩinĩ wa mũgambo-inĩ ũcio na akĩwathĩkĩra, aikia rũgara rwa ndigi nginya neighbors ao othe a Andrea na Simeoni na arĩa angĩ arĩa marĩ iria-inĩ thĩinĩ na matiagwatĩtie kĩndũ, marĩire na makĩnyua na makĩinũkia ciũngũyũ na makĩendia iria ingĩ through Simeon Peter gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki aromũririkana mũno na mwĩke wega, na ngakena nĩ tondu wa ihinda rĩrĩ tũrekereirio nĩ Ngai tũrĩ thĩinĩ wa programu-inĩ ya rũgendo rwa tũmwo. Rũgendo rwa tũmwo nĩ tũthomete, na rũgendo rwa tũmwo nĩ tũĩ nĩ momĩrĩirie mũno nĩgetha marute andũ njĩra ya muoyo atĩ nĩ mũtharaba. No ngagoca Ngai wa igũrũ na ngetĩkia Ngai wa igũrũ, ona magerera ruo-inĩ, ona magerera mathĩna-inĩ, ona magerera gũthinĩkanio-inĩ, matiateire mwerekera wa njĩra ĩrĩa moete. Matioimire reri-inĩ ĩrĩa manyitĩte kana ĩrĩa marĩ igũrũ rĩayo. Ũguo Ngai witũ nĩ amateithirie na akĩmahotanĩra, ona mathinĩkanio nĩ athamaki arĩa metagwo athamaki, mũthamaki Nero, mũthamaki Pilato, mũthamaki Herode. No menye Herode nĩ akenagio mũno nĩ thakame ya andũ a Ngai, tondu onoraga Johana Mũbatithania onire nĩ eka ũndũ wa bata mũno na nĩ eka ũndũ mwega, na akĩona ũndũ ũcio nĩ ũgũkenia Ayahudi.
no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ matiateire mwerekera atũmwo Mwathani tũrĩ ithuĩ tũteaga mwerekera nĩ tondũ wa gũthinĩkanio mĩciĩ-inĩ itũ, gũthinĩkanio mawabici-inĩ maitũ, ona gũthinĩkanio matũũra-inĩ maitũ. No ndũgate mwerekera mũndũ ũyũ wa Ngai wĩ mũtũmwo wa Mwathani kana wĩ mũrutwo wa Mwathani, tondũ thĩna nĩguo ũrerwo ũmĩrĩrie mũno ũrute andũ. Ndũrerwo ũmĩrĩrie mawega gũtirĩ mũndũ ũtindaga akĩgana, tũganaga o maũru na maruo wĩra-inĩ wa Mwathani. Ũguo ndũrerwo ũmĩrĩrie mawega, ũrerwo ũmĩrĩrie maruo na mathĩna, ũrute andũ tu njĩra ya muoyo tondũ nĩ mũtharaba. Ngakena na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ũguo mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya ma hwaĩ-inĩ na arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya ma rũcinĩ na arĩa othe tũnyitanagĩra nao Theophilus TV. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũka kũnyũmĩrĩria ona kũnyitĩrĩra, mũkamenya mũtiendiga kĩwanja ndĩ nyiki. Ngai witũ amũririkane mũno na amũtoranĩrie. O ũndũ ũcio ũmwe tu wa gũka kũnyitĩrĩra mathaa maya, Ngai amũrathime. Ũguo arĩa othe marĩ YouTube, Ngai amũrathime. Nĩ tũgĩthomete wega ũhoro wa mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jakubu, na nĩ tũthomete na tũgataũkwo Jakubu arĩ mũtũmwo wa Mwathani, na gatagatĩ-inĩ ka wendo Jesũ nĩ arĩ na wendo wa James na nĩ arĩ na wendo wa Jakubu. Mataragwo mũno mũno marĩ atũmwo atatũ na marĩ arutwo a Deliverance marĩ atatũ. No Deliverance ya Jakubu ndĩconsideragwo mũno na ndĩonekaga ta yarĩ Deliverance, tondũ aragĩria ngoro cia andũ arĩa amũre, aragĩria meciria ma andũ arĩa ete, na mũno mũno ambĩrĩirie Jerusalemu gatagatĩ-inĩ ka arutwo arĩa matungataga Mwathani nao. Ũguo nĩ Deliverance ekaga nditũ mũno gũkĩra iria ingĩ cianekwo, tondũ rũrĩmĩ rwake rwarĩ rwa kũũmĩrĩria atũmwo a Mwathani, rwarĩ rwa kũũmĩrĩria arutwo a Mwathani, na nĩ amataraga wega na maũndũ matiganĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana we wanaoya ikinya rĩa gũtara pastor waku, tiga rĩu pastor rĩu matitarĩkaga, ona niĩ ndũngĩũka kũndara, no niĩ nĩ thikagĩrĩria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, na mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ndĩrakwĩrire ũngĩenda PhD yaku ĩgacĩre nĩ wega gũthikagĩrĩria andũ arĩa angĩ. Tiga gũkoragwo wĩ Mr. Perfect all through, nĩ wega gwĩtĩkagĩra mahĩtia na nĩ wega gwĩtĩkagĩra kũrũngwo. Na mũndũ ũrĩa ũtendaga kũrũngwo nĩ ũgwati. Na ithuĩ ta ithuĩ position-inĩ iria tũrĩ, kaingĩ nĩ twagaga andũ a gũtũtara tondũ wa ũrĩa andũ makoragwo na guoya mũingĩ na gwĩtĩkia mũndũ. Niĩ nĩ nyendaga wage kũnjĩtĩkia wĩtĩkie Ngai, na ũngĩona ndĩna igeca handũ ũgoka ũkanjĩra. Mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩa ũcokagia mũndũ nguo, mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩa waragĩria mũndũ na akamũtara, akamwĩra haha ũragera ti hega, ũyũ ũreka ti wega, Mwathani arogocwo. No arata mahinda maya makũhũragĩra rũhĩ magakwĩra go Archbishop go utatoboa. Na nĩ irima ũragwa na nĩ ũru ũreka. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na tũhotanĩre. Ũguo nĩ twagĩthomire mũno mũno ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai, na tũgĩthoma chapter 5 na nĩyo ya mũico, na tũgĩkinyia harĩa kamũra-inĩ ga 16, na nĩho tũkwambĩrĩria, tũtigũcoka na thutha nĩgetha tũrĩkie, na twarĩkia harĩa tũkũrĩkĩria Mr. Wanjohi. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia, tũtikwambĩrĩria mũtũmwo ũngĩ, tũkwambĩrĩria mũtũmwo ũngĩ next week, na nĩgetha andũ aya manyite wega ũhoro wa atũmwo a Mwathani. Nĩ twarĩkia na James, na nĩ wataũkwo James yarĩũ kũringana na ũrĩa twambĩrĩirie James Jakubu 1 nginya hau raini 5, raini ya chapter 5, na rĩu hatũkinyĩte raini ya 16. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩ raini ya 16, na maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, hakĩrĩ ũguo rĩ, umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũhoyanagĩre nĩgetha mũhonagio.
Riu ri ihoya ria mundu muthingu rikiruta wira wario niritumaga maundu manene mekike. Ni thengio Ngai tondu giki ni kiugo giaku. Ni thengio Muriithi uri tha tondu uyu ni uge waku. No tutihotaga kuhingia uge uyu. Tuhotithagie kuhingia kiugo giaku. Hotithagia kuhingia kiugo giaku. Handu ha mundu kumburanira mehia na mundu uria metainwo nake, andu aingi mathiaga kumburira andu aria mari hakuhi nao. Andu aingi mathiaga kugiriria kuri aratao, no matiukaga kumburanira mehia na andu aria mari hao. Na kaingi kiugo giki ni kingenagia muno ngona kierekeirio micii-ini itu. Micii itu nigite na mathina nekagia na moritu. Na micii itu ni ugwati tondu gutionaga mundu wa kumihumba nguo. Mucii wa mutungatiri nduonaga mundu wa kuhumba nguo. Mucii wa ndungata yothe ya Ngai ndionaga kuhumba nguo. Mundu wa kuhumba nguo. No mundu gwitwo James akimenya ni ekwira atumwo Mwathani ariu na ari ithe witu, umburanagirai mundu na mundu uri ungi. Umburanagirai mundu na mundu uri ungi. Na mumburanagira mehia manyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia tondu andu matihotaga kumburanira mehia. Andu moimburagira kirindi mehia. Na ona atungatiri moimburagira kirindi mehia, ona ni nyumburagira kirindi mehia. No mehia makwa ndihotaga kumburanira na mundu uri ungi. Mehia ma mucii wakwa ndimoimburanagira kuri kirindi. Ndimoimburanagira kuri arata. No kirindi giki na arata aya matiri undu mangiguteithia. Matiri undu mangikuguna. No rume gukuhurira na mahothe mieri ina ya mbere wega. Coke wambiririe gutiganio. Ngai uyu ni Ngai urenda andu matheranire meciria. Urenda andu moimburanire mehia mao. Akiaria kugerera kanua-ini ka ibuku ria Jakubu 5:16. Ati hakiri uguo ri umburanagirai mehia manyu o mundu na uria ungi. Na ni ukuona mundu uragucambia kuri andu tangihota gukuhoera. Ni ukuona mundu uraria ndeto ciaku njuru tangihota gukuhoera. No maandiko maroiga atiriri, tuimburanira mehia ri tucoke tuhoyanagire. Na tondu ni kurwara andu makoo marwarite depression. Tondu ni kurwara andu makoo marwarite depression ya rurimi, nikio maragia muno. Tondu ni kurwara andu makoo mari arwaru meciria, maandiko makoiga twahoyanira ati ni turihonagio. Tuimburanira ni turihonagio. Ngoro citu maundu maria ititikite ni ikuhonio thutha wa kuhoyanira na thutha wa kumburanira mundu na mundu uri ungi. Umuthi uyu kirindi kiroimburanira mehia na arata, na kiroimburanira mehia na social media, kiroimburanira mehia na nenda-ini. No riria woimburanira mehia ma muthuri guo nenda-ini ndungihota kumuhoera, ona nie ndingihota gukuhoera. Uguo ri murimu uyu ni ugugikaranga, ni tuguikara tutari ahonie. Ni tuguikaranga na ruo rwa ngoro, ni tuguikaranga na ruo rwa meciria, tondu urionaga mundu ukamaka, urionaga mundu ugathituka. Mwathani arogocwo. Tondu uhoro wa kurwara wi murwaru ngoro, wi murwaru meciria, no uhoro wa kuhoyanira nduri thiini waku. No kerwa angikorwo we wi muthingu ri, Mwathani arogocwo. Tondu uthingu uheanagwo ni Ngai. No thingu ti kanua karia twaragia nako. Ni nginya kuhihia gwaku gakorwo wi muthingu. Ni akorwo wi mutumia ugaikara ta mutumia muthingu gwaku mucii na kanitha-ini. Ni akorwo wi muthuri muthingu ugaikara wi muthingu kanitha-ini na gwaku mucii. Uthingu ti uria turutagwo horo waguo kana uria twiciragia. Ni kuri atumia thingu muno kanitha-ini na hoi muno
no muciĩ nĩ thumu wĩna ũrũrũ wa kũũraga. Nĩ kũrĩ atungatĩri tani ega mũno kĩgongona-inĩ na thaka mũno kĩrũgamo, ahunjia mũno na aruti a magongona, no muciĩ nĩ athuri thumu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ ĩregetwo nĩ igũrũ. Mĩkĩre ya mũtumia ũyũ ya maũndũ nĩ ĩregetwo nĩ igũrũ. Mĩkĩre ya mũthuri ũyũ ya maũndũ nĩ ĩregetwo nĩ igũrũ. Nĩ njũĩ atungatĩri mũtionaga andũ a kũmwarĩria. Inyuĩ muonaga andũ a kũgĩra kũrĩ inyuĩ, no mũtionaga andũ a kũmũrehera. Nĩ mũgĩraga anointing na mũkagĩra maũndũ marĩa mangĩ, na mũkagĩra irathimo. No ithuĩ tũtionaga mũndũ wa gũka gũtwĩra horerai. No nĩ ngenagĩra andũ aya na ngakenio nĩ ngoro cianyu, tondũ nĩ mũhoyagĩra na mũkanyitĩrĩra mũno. Ũguo ũthingu, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Nĩ ihoya rĩrĩkũ rĩtarĩ wohanĩri? Nĩ ihoya rĩrĩkũ rĩtarĩ ũmenyereri wa ngoro? Nĩ ihoya rĩrĩkũ rĩa mũndũ mũthingu rĩtarĩ gũtirĩrĩra? Ihoya rĩrĩa rĩrĩ kuo thĩ ĩno ya Ngai nĩ kwaũrana, kwaũrana, kwaũrana. Ihoya rĩrĩa rĩroneka ta rĩrĩ ũthingu, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kwanĩrĩra, kwanĩrĩra, kwanĩrĩra. Kwanĩrĩra andũ maigua mũgambo ng'ongo na ng'ongo, mageciria nĩ ũthingu ũraria, mageciria nĩ ũtheru wa Ngai ũraria, mageciria nĩ ũnene wa Ngai ũraria, no nĩ thauti ya mũndũ. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo atĩ nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Nĩ ihoya rĩa mũndũ ũrĩkũ mũthingu rĩtarahoera mũciĩ wake ũkarũgama. Nĩ ihoya rĩa mũndũ ũrĩkũ mũthingu rĩtarahoera ngwatanĩro yake na mũrũme kana na mũka. Mwathani arogocwo. Nĩ ihoya rĩrĩkũ rĩa mũndũ ũrĩkũ mũthingu? Tondũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩ, nĩ rĩbatiĩ gũtirĩrĩra mũciĩ, nĩ rĩbatiĩ gũtirĩrĩra ciana, kana rĩtiragĩrĩra o acirika tu. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu harĩ mũndũ wa Ngai rĩ, rĩagĩrĩirwo nĩ gũtirĩrĩra kũ? Rĩagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra kũ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta rĩu nĩ ihoya rĩakwa na ũthingu wakwa no rĩage kũnyitĩrĩra mũciĩ wakwa, tondũ rĩrathiĩ kũnyitĩrĩra kanitha, naguo mũciĩ nĩ kũmomoka ũramomoka. Ngai arotũteithia. Mũndũ ũgwĩtwo James akĩnyita ngoro cia tũmũ, agĩcitarĩria wega mũno, akĩmera ariũ na arĩ ithe witũ, umbũranagĩrai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, aranagĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũhoyanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na mwathiĩ kũhoyanĩra rĩ, ũkamenyaga Peter we wĩ mũthingu, Toma we wĩ mũthingu, Mathayo we wĩ mũthingu, ona niĩ Jakubu ndĩ mũthingu. Ihoya rĩa andũ athingu rĩkĩruta wĩra rĩ, rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. No ti ihoya rĩa gwaka kanitha rĩkamomora mũciĩ. Na gũtirĩ mũndũ no moroka gũkumbũrĩra kwĩna nĩ ũrahĩtia, nĩ ũreka ũru bishop, nĩ ũreka ũru archbishop, nĩ ũreka maũndũ matarĩ mega. Mwathani arogocwo. Tondũ gũtirĩ na ũhoro wa kumbũranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekĩyo mũno arĩa Paulo arĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 10. Akamera ariũ a ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyendaga mũno rĩ, na ngahoya Ngai mũno nĩ tondũ waguo rĩ, no atĩ mũhonoke. Andũ ti ahonoku mĩciĩ, andũ nĩ ahonoku makanitha-inĩ, andũ ti ahonoku mawĩra-inĩ. No kũrĩ na ndiro irekwo mawĩra-inĩ cia ũici, no kũrĩ na ndiro irekwo maũndũ-inĩ cia waganu, mawabici-inĩ na makũndũ kũingĩ gũtiganĩte. No twakinya kanitha-inĩ tũrĩ ahonoku. Paulo agĩkĩra andũ a kanitha wa Aroma, na kanitha wa Roma nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, nĩguo kanitha ũmwe warĩ mũritũ mũno na noguo mũritũ ona ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Akĩmera ariũ a ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyenda rĩ, na ũndũ ũrĩa hoyaga Ngai mũno nĩ tondũ wanyu rĩ, no atĩ mũhonoke. Amu mwĩna kĩyo mũno mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Ta thikĩrĩria, mwĩna kĩyo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩyo kĩu kĩanyu gĩkaga ũmenyo. Mwĩna kĩyo mũno atumia aya wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩyo kĩu kĩanyu gĩtirĩ na ũmenyo. Mwĩna kĩyo mũno atũmwo Mwathani, no kĩyo kĩu kĩanyu gĩtirĩ na ũmenyo. Mwĩna kĩyo mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, no kĩyo kĩu kĩanyu gĩtirĩ na ũmenyo. Ũguo rĩ, kĩyo gĩtarĩ na ũmenyo rĩ, nĩ kũũraga kĩũragaga. Kĩyo gĩtarĩ na ũmenyo rĩ, nĩ gũthatia gĩthatagia. Makanitha ũmũthĩ mahanĩte tarĩ kambĩni, makanitha ũmũthĩ mahanĩte tarĩ station ici cia TV na iria ingĩ, nĩ ipochaga andũ.
na nä ndaikaririe andå akwa a wä ra thä mä eri ä rä mä thiru ngä mera nä må kå gä rwo na må kå gä rwo ng'ania na ng'ania nä ndamerire å guo andå a wä ra mä eri ä rä mä thiru na nuthu ngä mera rekei ndä mwä re ndamå ikaria thä ta ciana ciakwa cia kä roho kwä na må bango å rabangwo må ritå må no tondå Ngai ndahithaga ndundu nä må kå gä rwo å guo mwä menyerere å guo na må ndå akä gä rwo nä thä na wake tondå nä erä two na akaigua mwathani arogocwo Ngai witå nä mwä hokeku na Ngai witå nä må iguana ihoya rä a må ndå må thingu rä kä ruta wä ra warä o nä rä tå maga maå ndå manene mekeke ihoya rä aku rä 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 å reta rä o thingu rä wä å reä må thingu rä ta cokia meciria na thutha gwaku må ciä gå tari atä a ciana ciaku nä å cokanä rä irie aciari aku nä å marorete wega andå anyu nä å marorete wega mwathani arogocwo ihoya rä rä å rerwo rä a må ndå må thingu rä ä rä rä å ragä tongoria na rä ndä ratongoria na rä rä a ndä ratongorio mwathani arogocwo tondå nä rä tå maga maå ndå manene mekä rä marekä ka kanitha-inä kana nä megwä kä ka ona gwitå mä ciä marekä ka kanitha-inä kana nä megwä kä ka ona makambuni-inä maitå ariå na arä ithe witå Ngai witå arogå teithia Ngai witå arokå hotanä ra Ngai witå arokå rå wä rä ra Ngai witå arokå nyita guoko niä nä njikara na andå akwa wä na ngamera maå ndå marä a mabangä two ngamaguå rä ria ahoi makahoya arä a maramenya makamenya na ngä mera hoyai må no tondå mbara nä nyingä thä iniä wanyu nä muonete maå ndå marä a moimä rä te 1 2 3 1 2 3 må tikanjä ta må nabii å rä å hinga Bwana asifiwe sana tondå itå ra ona rä gä thå ka ona gwakwa må ciä nä nyambaga kwaria itå ra rä gä thå ka ona gwakwa wä ra-inä nä nyambaga kwaria itå ra rä gä thå ka ona kanitha-inä nä nyambaga kwaria na ngoo njarä tie tene ndihithaga nginya aruti a wä ra akwa ndundu mwathani arogocwo gå tiramakania maå ndå marä a mangä ario kana marä a mangä rwo no wä ra-inä-inä yo tå mo ruta wä ra waku å rä a kwagä rä ire